Hindi ya giikaro kia mathomo megie utongoria na mwathanire mwega kiria kigomithanĩtie ahũri a biashara nini mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia taũni-inĩ ya Moro nĩkuo rĩtana rĩikĩirio kũrĩ Akenya gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgereka gabirũ thirikari nene na thirikari cia matũra na tugomithanĩtio nĩ andũ metagwo Center for Enhancing Democracy and Good Governance nigetha tumenye ũhoro wa ũhũthĩri wa mbia citũ iria ciumaga thĩinĩ wa national government, county government, thĩinĩ wa miradi ya tugo twĩna thĩinĩ wa Moro. Pia nĩ twarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa thirikari ya county rĩngĩ na rĩngĩ ĩtahotaga kuona mbeca cia kũigana nĩ ũndũ ithuĩ wananchi harĩa tũbataire kũruta mbeca nĩgetha tuhote kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga nĩ tũraga tũkaga kũrĩha na koguo county ĩkaga kũigaria mbeca iria ikoragwo makĩrogota kuma gũkũ thĩinĩ wa macinani. Mũingĩ ũrĩtio kũrũmagĩrĩra ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria nĩ cirarutwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Na nĩ twathoma ũrĩa tũbataire participate thĩinĩ wa kuga miradi ĩrĩa tũngĩenda ĩkwo nĩ county. Twacoka twathoma ũrĩa tũbataire kũbuatĩrĩra miradi ĩyo yarĩkia kuoneka nĩgetha tuone mbeca cia thirikari nĩ ciatũmĩrwo wega. Nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ ta public participation uge witũ wĩiguĩke hau ona rĩrĩa tũrabangĩrĩra mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere wa matũra maitũ tukorwo directly involved ti kũreka tu tũgabangagĩrwo na andũ na tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Oho Akenya nĩ moritio kwagaga gũkira rĩrĩa mona kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩhũthĩka ũru, atumia onao magĩthingatwo kwambatĩria kayũ kao kũrĩ atongoria ao. Ona ithuĩ ta atumia na airĩtu twĩna jukumu rĩa kuhakikisha atĩ nĩ twabuatĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ twe involve na maũndũ marĩa marenderea mbere either nĩ kĩsiasa, gwĩkũria kĩmĩciĩ itũ, gwĩkũria ta matũra maitũ na ona ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Mathomo maya matabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa ZGG handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.